osuru itũũra-inĩ rĩa Karung'e wodi ya Gĩtugĩ Mathioya nĩkuo kambĩini ya kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ yambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa watũngirie ũregani mũnene kuma honge itiganĩte. Thutha wa gũthambio na ndawa na kũhona ndutu icio, makĩheo thuna cia marigũ nĩguo macoke mĩgũnda-inĩ. Korwo andũ acio matiateithirie acio mateithirie ona marigũ tũtingĩonete gwa kũgũra. Na nĩguo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo korwo nĩ wathikita ũcio magĩathika tondũ mũndũ mũhũtu ndathikaga. Mĩaka 8 kuma mahanda marigũ maya makoretwo makĩrĩa hamwe na kwendia, na rĩu nĩ matambũrũkĩtie guoko kwa ũtana kũrĩ arĩa matarehota. Ndahetwo thuna 5 na rĩu ndĩna marigũ ta 40. Tondũ ithuĩ tũrĩ namo turona atiriri nĩ tũkũheana tondũ twaheirwo mbeũ tũthiĩ tuonjorithia. Harrison Macharia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arĩa marĩtwo nĩ ndutu hĩndĩ ĩyo, gũkũ amemba ake makĩraha maciaro ma ũrĩmi ũyũ. Tũtingĩmanina ithuĩ, no nĩ tũrakĩũria atiriri, korwo no kũhoteke ona andũ arĩa marĩ na nja mangĩhota gũka gũtũgũrĩra marigũ maya no moke na matũgũrĩre, na ithuĩ tuone kĩrĩa kĩngĩ tũgũcenjania namo. Gũthiĩ kangĩ makĩrĩa-inĩ ũguo makahe mbeca, no ihinda rĩrĩ nĩkĩo tugĩte andũ arĩa matena hinya na matuĩke onao twenyũrane kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Emily Nduta nĩ gĩtumumu na nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na matega maya ma irio. Tondũ rĩu tani nĩwona ũguo rĩu hana niĩ ndingĩhota ona gũthiĩ handũ atĩ nĩguo ndĩethere kana nyone kĩndũ ingĩrĩa, rĩu ndĩhokaga o gũteithio. Ũguo ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩ ndateithĩka, nĩ ndona kamũtu ingĩthi kũrĩa thikũ 2-3 kaira Ngai agĩcoke oke. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ahadi Kenya Trust Ndagĩtarĩ Stanley Kamau agĩtarĩria rũgendo rũrũ rwa mĩaka mĩingĩ. Irio ici mũno tũkĩheana haha tũgũrĩte kũrĩ arĩmi a itũũra rĩrĩ, na mũno tũgũrĩte kũrĩ arĩmi arĩa muonaga tũgĩteithia marĩ na ndutu. Koguo andũ arĩa mahonire nĩ ndutu tũkĩmahe marigũ, tũkĩmahe ngũkũ, tũkĩmahe ngũrũwe, angĩ tũkĩmahe mĩatũ. Nĩ muona ũrĩa twamendie mathi makarĩme nĩ marĩmĩte, na ũmũthĩ andũ acio mena irio nyingĩ mũno, na ũmũthĩ nĩo marateithia andũ arĩa mena ng'aragu hĩndĩ ĩno ya corona virus. Kamau akĩhoya secretariat ya kũrũmbũiya mũrimũ wa COVID-19 kũgũrĩra arĩmi aya irio cia mĩgũnda yao kuona rĩu nĩ magĩte thoko. Andũ gũthiĩ kũgũrĩra andũ mĩcere, magũre mbembe, magũre mboco marehe na gũkũ. Twĩna andũ aingĩ mũno mena irio cigũthũkĩra mĩgũnda thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Nĩgetha wona magũra makahe andũ arĩa mena thĩna o ũguo matũũra maya maitũ. Nĩ ũhoro wa gwĩtĩra kuona rĩu arĩa matuĩkĩte a kuonanĩrĩrio nĩ ũndũ wa thĩna na kũrĩo nĩ ndutu, rĩu nĩo marahotha irio cia gũteithia bũrũri. Marigũ maya nĩ maciaro ma arĩa othe marĩtwo nĩ ndutu gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa Karung'e, kahinda-inĩ gaka magĩtambũrũkia guoko kwa ũtana kũrĩ arĩa othe matarehota rĩrĩ COVID-19 ĩgũmĩire bũrũri. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.